Ũrĩmi wa macadamia o ta kahũa ica ikuhĩ ũkoretwo ũkĩũmbanĩrwo nĩ mathĩna wendi-inĩ wamo mabũrũri-inĩ ma nanja, watho wa kũmendia marĩ makonyore ũrĩ gĩtango kĩa mbere kĩrĩa kĩratũma arĩmi aingĩ maigue marĩ ahinyĩrĩrie. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arĩmi a macadamia NUTAC, gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kĩamaumire mweke wa kwendia macadamia mao matarĩ makonyore nĩkĩo kĩratũma amwe ao morĩre ũrĩmi ũyũ, makiuga wĩra ũrĩa mararutĩra mĩtĩ ya macadamia ndũngĩringithanio na umithio ũrĩa marona mendia macadamia mao. Arĩmi na MPs akũrĩa gũkoragua macadamia kavinda kao nĩ gaka ga kũnyitana nĩguo tuone atĩ watho gwĩtwo wa Agriculture Food Authority Act 43 section 43 watho ũcio nĩ warutwa nĩguo mũrĩmi akorwo akiona bata ya ũrĩmi wake wa macadamia. Mũrĩmi arĩ hakuhĩ kũmunya mũtĩ wake wa macadamia nĩ ũrĩa bei ĩthire thĩ. Ahũri a biacara arĩa mahandaga seedlings ũmũthĩ ũyũ mĩtĩ ĩrĩ hakuhĩ gũciarĩra nazarĩ-inĩ tondũ ndĩ na mũgũri, tondũ o rĩrĩa mbegũ ĩragũrwo goro nĩrĩo nginya mũtĩ ũcio ũgĩaga na bei njega. Na hĩndĩ ĩrĩa thoko ciambĩrĩirie kũhingũka 2004 processors nĩ matwarire macadamia matarĩ makũrũ bũrũri wa Europe na bũrũri wa China na tũkĩhingĩrwo thoko. Na cartels iria ciarĩ ho nĩ ciateng'erire igĩthiĩ igĩkĩra watho mbunge nĩguo wĩtagwo section 43 Crops Act 2013, na hau noho Wanjikũ atereire muoyo wa macadamia make. Igũrũ wa thogora wa igũrũ wa fertilizer, dawa na ũtungata ũngĩ wa mũmera ũyũ, arĩmi marauga nĩ manogete kũringaringa mũrango mateithũrwo na marenda Minister wa ũrĩmi Peter Munya amateithĩrĩrie harĩ kũgathĩka ndereti ya gũteanĩria watho ũyũ ũrĩa umunĩte guoko. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩa nĩ twehererio section 43. Section 43 nĩ kuga atĩa wakorwo wĩna mĩanga ũmĩtware thoko-inĩ ĩtarĩ mĩthĩe, wona thoko ya kũrĩa ĩthĩirwo ũtware kuo kendie ĩ mũtu. Ona makorobia matithiaga me juice, rĩthiaga rĩrĩ ikoroba igima, ona maembe mathiaga megima, ona kahũa gatithĩagwo nĩ gũkonyorwo gakonyoragwo, ona macani mathiaga marĩ raw material magathi gũthondekerwo nja. Karĩ kĩ macadamia mekire Honorable Munya? Arĩmi aingĩ monekete kũrĩra ũrĩmi wa macadamia thutha wa ũrĩmi wa kahũa na macani kuoneka kwenyenyio nĩ ithengithĩ cia mwathanĩre na kũrĩa morĩire to kwega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.